Ngũĩ iria ciratuthurirwo nĩ nyanake cigĩtharĩkĩra athiriti a mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Mũrang'a, iria cironekanaga mbica-inĩ cia video ta cirarangĩrĩtwo nĩ maabithaa a borithi, nĩcio athiriti a Rigathi mathiĩte na mbere na kuga atĩ cirabangĩtwo na itanya rĩa kũmagera ngero. Politicians are instructing you. Who has instructed you and what have we done? What have we done? Mahali ulipata Kenya, iwachie hapo. Usiturudishe nyuma tena. Ulipata masomo ikiwa ya bure. Wachia hapo. Kama imekushinda wewe wachia hapo ili mambo mengine yaendelee. Ulipata kama watoto wauliwe hapa Kenya, wewe wachia hapo, wachana na watoto wa watu wengine. Tutagoja siku nyingine, Mungu atatusaidia huko mbele. Murugamo uria tuoete ni murugamo wa kurugama na haki. Na ti haki ya mundu wa kirima, ni haki ya Mũkenya. Na uguo muraigua ruo guku, ruo ruru ruraigua bururi mugima. Na nikio murona andu moimite kuria Ukambani, tuko na Omingo Magara, othe niguo marauga. Na tutigutiga kuga, na tutigutiga gutwarana na Rigathi wa Gachagua. Tuongee na mzee Raila Amolo Odinga. Tumwambie mzee, umefanya kazi nzuri sana miaka mingi hii ambapo umekuwa siasani. Lakini hii siasa ya sasa unayofanya kuunga mkono mtu anayeua watoto wetu, mtu ambaye ameamua kwamba sasa masomo ya bure yataisha, Raila Amolo Odinga baba, umeharibu your legacy. You will not have any legacy to talk about at the end of it all. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua arĩ kanitha-inĩ wa PCEA Baltimore, America, akuruhanĩtie mũmbunge wa Mũrang'a Betty Maina na ngũĩ ici, akiuga atĩ Betty nĩwe ũrabangĩte na agacirũgamĩrĩra. No akaunti-inĩ yake ya Facebook, ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩhana tarĩ ya macokio ma gũkuruhanio na mbara ici, Betty augĩte atĩ tiwe mũbangi. Back home in Mũrang'a, our young leaders whom I left to take charge when I'm away had gone for a church service in Kĩgumo, and the women rep for Mũrang'a had mobilized gangs from the outlawed criminal gang backed by police and attacked those leaders mercilessly with crude weapons, and the police were shooting with live ammunition, and the senator for Nyandarua, John Medho, escaped death by a whisker as his vehicle was being shot at by police. Gũkuruhanio kwa Betty na mbara cia Kĩgumo gũkĩte rĩrĩ mĩario ĩrekwĩrwo nĩ yake ĩrokire kũnyaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, agĩkũma kũruma na kwahũra MCA wa Ngĩnda John Mwangi, ũndũ ũronekana ta mararagia marĩ thimũ-inĩ. Yes. While you are abortion on it, if I target you, I will dismantle you like a go away. Go dismantle, and you know me, I don't miss my one. You come and now the recording, or record you to a show, walk and have already go to and I have dared you. Rigathi orĩtie atongoria mũng'ethanĩro matige kũgũra guoya na no anyitĩrĩire bata wao gũikara marĩ hamwe nĩguo mũbango wa kũinũkia President William Ruto ũkinyanĩre, na anyitĩrĩire atĩ acoka agekĩra ũrugarĩ ona makĩria kambĩini ya gũtua Ruto president wa ikereka rĩmwe. The government has panicked and it has become very brutal. I want to urge our young leaders back home to be strong and not to agree to be intimidated, because if they do, the oppressors will have succeeded. They must be strong, they must be brave, they must be courageous, and they must continue with efforts to liberate our country. And I will be joining them when I get back home so that we continue agitating and talking to our people and organizing ourselves to restore our country and to restore good governance, where the sanctity of human life is sacred. Kũrũmĩrĩra ngũĩ cia mũthenya wa Kiumia, athiriti a Rigathi nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Gachororo kũrĩa ũthuthuria wambĩkĩtwo.
Kuribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.